Thikũ imwe tu thutha wa thirikari gwatha andikani marenge andĩkwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mucaara wao kwanjĩrĩria mweri ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩka waaki-inĩ wa nyumba cia thogora wa thĩ iria nĩ kĩoneki gĩa President Uhuru Kenyatta, ikundi cia kũrũgamĩrĩra aruti wĩra bũrũri-inĩ nĩ ireganite na rĩendekithia rĩrĩ. Rĩu kĩama kĩa aruti wĩra gĩa TUC kiugĩte ikinya rĩa thirikari kwanjĩrĩria gwĩtia marĩhi maya nĩ mũgarũ wa watho, kuona kũrĩ na cira igoti-inĩ ũratetia ikinya rĩrĩ rĩa thirikari. We are perturbed that the same government is going against the law to actually effect deductions from these workers whom the same government has not given any salary increase whatsoever for the last six years. Mwandiki munene wa kiama gĩkĩ Charles Muhwaya arauga aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makuithĩtio mũrigo mũritũ wa magoti nĩ thirikari. You are aware that the same government has increased fuel pump prices as early as yesterday. And this is impacting negatively on the welfare of workers and the Kenyan public at large. Ona mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a university gũkũ bũrũri-inĩ Uasu Muga Kolale nĩ ahinyĩrĩirie thirikari yeterere itua rĩa igoti cira-inĩ ũyũ. So we are telling workers to be on the alert because we are going to mobilize them to resist. If we cannot resist this, then we shall have sunk. Rũhonge rwa aruti wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kitui naruo rugĩte gũtirĩ mũruti wĩra wa thirikari ũgwĩtĩkĩra itua rĩrĩ mbere ya cira ũcio ũtuithanĩtio tariki 20 mweri ũkĩte. Wangojee sasa ile inaitwa mgomo wa kitaifa. Kama hawatangoja tusikie ama tupate uamuzi kutoka kotini. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thirikari, andikani na andĩkwo magĩrĩire kwanjia kũrengwo igoti rĩu mũico-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa